mamwe maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Kenya gutetera thirito yao na China riri Amerika yendekithitie ndugu yao na Kenya ithuri mwakeri. President Ruto gutetera kigina kia Hasla kiuga aria marakihura matirendera Kenya wega. Na farafara ngurani kuhingwo rucio mbere ya mbitika hiyo ya timu ya Harambee Stars na Angola. Tariki ni 6 mweri wa kanana mwaka wa 2025 mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratwa mukira uri guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi ngunyitio ugeni metha-ini yaitu ya mohoro umuthi ari muthenya wa gatatu ana kuretwo gukorwo tukirora maria makoretwo makihanika thiini wa bururi wa Kenya ona nja wa bururi wa Kenya angiikarira mwaro wa wakarura wa nyutu ririkana no ukorwo kiaraniria na ithuĩ kuhitukira namba nguhi ya ndumiriri niyo 2288 ana oho no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kuria mitambo-ini ya ukinyaniria kwa Facebook ona kuria kwa YouTube no athi gwa Citizen Digital turio kuo na ningi gutereba ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi na mwathiriri na njira ciikwa getwo Tracy Wairimu. Na tukiambiriria maria turi namo ni ati President William Ruto ni ateteire itua riake ria kurutithania wira na bururi wa China riri bururi wa Amerika urenda ngwataniro yao na Kenya ithurimwo weru mwaka umwe thutha wa Kenya guthukirwo giturwa kia mumemba utari wa gutura ngwataniro-ini ya NATO. Thirito ya hakuhi gatakati ga Kenya na China ne tumurite ndereti bunge-ini ya Senate ya Amerika kuria uthuthuria wigie thirito ya Kenya na bururi ucio itanyitwo kuigirirwo gabiro Mwangi wa Maina no tuhinyairia riboti ino makiria. Rere thirito ya Kenya na bururi wa Amerika ikiria kugagata thutha wa bunge ya Senate ya bururi wa Amerika wathana uthuthuria wa murugamo wa Kenya ta mumemba utari wa gutura ngwataniro ya NATO utavanio thiini wa thikũ 90. President William Ruto ni umururukite gutetera ndugu ya Kenya na China iria irakaritie Amerika. Ruto oigite bururi wa China ni witikirite kugacirithia wonjoria na Kenya na kweheria magoti matiganite hari indo iria Kenya irenderia China. They have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. Ruto onekete gukirira Amerika kiuga mararakara ni undu wa Kenya guthie na mbere kugacirithia uiguano na China. Akiuga gutire hindi Kenya iricoka na thutha. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, you know, when I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China. Yet we are only exporting maybe 300 or 5%, according to Lee. You know, that trade imbalance is serious. Mwaka umwe tu thutha wa Kenya guthukirwo giturwa kia mumemba utari wa gutura wa NATO, giturwa kiria giukaga na mawega kiondo kigima kuma uteithio wa kibesha, matharaita ma kibiraru, githomo gia kuhitana na itoi hamwe na unyitaniri wa ugasheru. Bunge ya Senate ya Amerika irenda macoki iguru ria ngwataniro ya Kenya na Amerika hari kuhurana na itoi, gucokereria thayo Haiti na thiriti ya Kenya na Amerika kiwonjoria. Amerika irorota thirikari ya Kenya ni gutaganiria urata wao wa hakuhi na mafaruri mangi maria ni China, Russia na Iran. Oho thirikari ya President William Ruto irorotwo ni unyitaniri wa ikundi cia itoi na wekinai hamwe na cio gikundi kia RSF kuma Sudan na Al-Shabaab kuma Somalia. Oho Amerika no irorota utongoria wa President Ruto ni kuhuthira uteithio wa ugasheru uria Kenya yamukagira kuma Amerika kuguraria kunyita migwate hamwe na kugera a Kenya ngero. We agree with the proposed recommendation that Kenya should be removed
as a member of the, it's called the NATO non-member alliance, you know, because we believe that international human rights standards must be respected by everyone. Kugikinyaniria ati Kenya ni gutunyukithio giturwa kia mumemba utari wa gutura wa NATO bururi uri ugwatini wa guthukia ritwa maitho-ini make mabũrũri kurirwo ni mweke wa kuheo ngombo cia kugura matharaita guteithĩrĩrio ni Amerika uthuthuraini wa bara hamwe na kunyitirana na Amerika guthomithia maafitha a mbiraru a ugaceru hamwe na Kenya gutunyukithio kandarathi cia guthondeka matharaita ma bũrũri wa Amerika maria marahuthika mabũrũri-ini matiganite gĩtarũ-ini kia Afrika. Ngiribotera Inooro TV, retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ ateteire kĩgĩna kĩa Hustler akiuga arĩa makoretwo makĩhũra kĩgĩna gĩkĩ nĩ arĩa matarenda kuona a Kenya makĩgĩa na mweke wa kwĩyũkĩrĩria. Kũringana na President, a Kenya milioni 26 nĩo marĩkĩtie kũheo ciringi bilioni 72 mbeca iria imateithĩtie kwarahũra ona kwandandũra biacara ciao. Wambui wa Macharia rĩna riboti ĩno makĩria. Mũcemanio-inĩ gatagatĩ ga President William Ruto na Onjoria makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhutia wonjoria bũrũri-inĩ, President nĩ agathĩrĩirie Onjoria aya akiuga nĩ manyitĩte itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. If the Kenyan economy were a living body, its vital organs would confirm robust health. We are now ranked the 6th largest economy in Africa. Akiaria ciĩgiĩ ũkũria, President nĩ atarĩirie itemi rĩrĩa rĩnyitĩtwo nĩ ciringi bilioni 72 cia Hustler Fund iria irĩkĩtie kũheanwo kũrĩ a Kenya milioni 26 iria arauga ihũthĩkĩte gũkũria biacara nini. Some of our friends, a micro loan of 1,000 seems too small to matter to anybody. But that is only because they have never walked in the shoes of those who were left at the margins of our society for far too long. They have never experienced the despair of being locked out of the financial system like millions of Kenyans have been for a long time. Augĩte arĩa maramenereria mũbango ũyũ nĩ andũ arĩa matarakena kuona kũrĩ na ahũri biacara nini marona gwa gũteng'era na kuona mbeca cia kũhũra njeki biacara ciao matekũgio. We have 2 million Kenyans who wake up every morning to borrow money from the Hustler Fund. You should look at the dashboard of the Hustler Fund to know what is going on. We have now 650,000 Kenyans whose credit behavior has enabled them to progress into what we are calling bridge loan. Oho nĩ ateanĩirie mĩario ya atĩ mbeca ici itirĩhagwo nĩ arĩa moire, akiuga gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ya Hustler Fund yũrĩte na Kenya no megũthiĩ na mbere na kũgunĩka. President nĩ erĩte Onjoria thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩtiga na riboti ya Wambui wa Macharia nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte ũrata gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika ũrahotoma kumana na ciĩko cia thirikari ya President William Ruto cia kwagarara ihoto cia mũingĩ na njĩra ya kũraga andũ ethĩ na kũmanyita mĩgwate. Akĩaria arĩ mũciĩ wa Kansas, America, Rigathĩ augĩte angĩgatuĩka president nĩ akomba kabineti ya mwanya ya gũthuthuria njũragano ihanĩkĩte rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza hamwe na ũnyitani wa mĩgwate. Rĩrĩ bunge ya Senate ya bũrũri wa Amerika ĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria ngwatanĩro na ũrata gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika. Bũrũri wa Kenya ũkĩeherio ta mũrata ũtarĩ wa gũtũra wa ngwatanĩro ya NATO. President Ruto nĩ amenereirio nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria makiuga wagarari wa ihoto rungu rwa thirikari yake nĩ mwa maũndũ marĩa matũmĩte Amerika yanjie mũtaratara wa gũikia Kenya nja ta mũrata wa hakuhĩ. Akĩaria arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte President Ruto nĩwe ũikĩtie bũrũri wa Kenya irima-inĩ rĩrĩ. In fact, it is very sad that President William Ruto had the audacity to publicly issue orders for people to be shot. These are some of the things that must find their way on the floor of the Senate
here in the United States so that the American government can be well appraised of what is going on back at home. Urata wa Kenya na Amerika wabatire gathe mo iguru hindi ya wathani wa President Joe Biden riria President Ruto asherete Amerika. I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen so that they can know exactly what is happening in Kenya, so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States. Gachagua augete angigatuika president ni agacirithia ario the matavaniti ciiko cia mugaro na watho imwe ciacio igituma bururi wa Kenya oikio nja ni mabururi mangĩ. If I'm elected as president of the Republic of Kenya in 2027, my first action in office will be to set up a judicial commission of inquiry to inquire on the killings that took place on June 25th and the subsequent killings that have taken place since then, the issues of abductions. Ni ameneirie mubango wa thirikari wa kuhura andu njeki matũra-inĩ akiuga ni mbeca cia ungumania irahuthika kuhaka aikia akura mbere ya githurano kinene. If he wants to do real empowerment, he needs to bring a bill in parliament where these programs are well explained and included in the budget, so that there is an organized way of doing empowerment. Girivotera Inoro TV, Jetago Muriuki wa Mushoki. Na tugitigana na riboti ya Muriuki wa Mushoki kuma bururi wa Amerika, tucoke guku bururi-ini kuria ati gikundi gia gutetera ihoto cia umundu gia Vocal Africa ni giukirire ruhonge rwa borithi ni gutongoria hari riboti ruhonge rwa kuhurana na ungumania ya EACC igie woi wa mahaki. Gikundi giki ni kianite mendekithia ma kurunga icuri ruhonge-ini rwa borithi makienda aruteanirio na kubwo weru na grade ya kuingira ruhonge-ini ruru ya batirio nginyagia C-plane. Oho moritie ruhonge rwa IPOA kuheo wiyathi na kigina gia kuigana niguo kuhota guthurima migendere ya maafitha aya a borithi. We say with absolute clarity and conviction, you cannot kill us and steal from us too. We refuse to live under a state-sponsored criminal enterprise. Raise the minimum entry requirement to KCSE C-plane. Demand an urgent, fearless and total disbandment and recruitment of policies in Kenya. The NPSC must be independent, well-funded and empowered to vet, discipline and oversee police. The Independent Policing Oversight Authority, IPOA, must be financially autonomous. Tugitigana ni ati ruhonge rwa traffic county-ini ya Nairobi ni rurekereirie mwerekera wa barabara iria ikahingwo tariki 7 kurumirira mbitika cia CHAN iria igatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na Nyayo na muno nditimurano ya timu ya Harambee Stars na Angola. Muingĩ waya kugirĩka makiria kuona barabara iria ihutĩtie iharo cia Kasarani na Nyayo nicio hutie makiria. Athagania mbitika cia CHAN makiuga ni ikinya rĩgũteithĩrĩria athaki, mashabiki na aharĩrĩria angĩ a mbitika ici ukinya iharo-inĩ ici hatarĩ kĩhĩngĩca. Waithĩra Nduati wa Mwangi ena ũhoro ũcio makiria. Mbere ya nditimurano hiyo iria yetereirwo na mĩto mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, timu ya Harambee Stars iking'ethanĩra na Angola hamwe na DR Congo magĩtimurana na Zambia, ruhonge rwa traffic nĩ rwanĩrĩire kũhingwo gwa barabara ngũrani nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya athaki na mashabiki iharo-inĩ, ndeto ĩrĩa yaya gũthararia ũkui na njĩra nene. Mbere ya mbĩtĩka ici iria igathakĩrwo iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo, barabara iria ikahutio nĩ mbĩtĩka ici nĩ ikahingwo, iria nĩ hamwe na barabara ya Aerodrome ĩrĩa ikahingwo kuma mũthiũrũrũko wa Madaraka nginya mũthiũrũrũko wa Bunyala, ĩngĩ nĩ barabara ya Lang'ata ĩrĩa ikahingwo kuma Madaraka nginya mũthiũrũrũko wa Lusaka mwena ũmwe, oro hamwe na barabara ya Mombasa kuma Lusaka nginya mũthiũrũrũko wa Bunyala mwena ũmwe. Ngari iria ihũthagĩra barabara nene ya Thika cikiuma na Thika ikerekerio barabara-inĩ ya Eastern Bypass cingire barabara-inĩ ya Kiambu kana Limuru nĩguo gũkinya Nairobi na ikiuma ikarũmĩrĩra o barabara icio gũcoka na Thika. Ngari kuma barabara nene ya Mombasa iribataraga kũgera barabara-inĩ ya Likoni Enterprise kana kũhũthĩra barabara ya Southern Bypass kuma junction-inĩ ya Ole Sereni.
Ngari kuma barabara ya Lang'ata kwerekera Nairobi gatagati ibatie kuhuthira barabara ya Raila Odinga kana Muhoho kuma muthiururuko wa Mbagathi niguo kuingira Nairobi gatagati. Matereba aria magakorwo magikuua macambiki guthie kiharo-ini gia Kasarani magirire kuhuthira Ruaraka, Babadogo nginya muthiururuko-ini wa Ngomongo. Ngiribotera Inooro TV ni njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Riboti yo njega ikigimainie na mbitika cia CHAN na mweri mugwanja kana tariki mugwanja ni muthenya wa rucio mwirori ndugakĩone tarĩ kũnene mũno. Na tũgĩtigana icio nĩ atĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ yambĩte kũhotomia waki wa barabara ya Tumaini gwa Kĩhĩa gũthiĩ gwa Kĩongo. Waki wa barabara ĩyo nĩ wambĩte kũrũgama na matinga mamwe magathamio. Mũingĩ wa harĩa barabara ĩyo ĩkinyĩtio gwakĩrwo kana gwĩkĩrwo rami makĩgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene. Simon Ngure nĩegũcerete mwena ũcio na tũharĩria riboti ĩno. Thutha wa munini wa President Kithure Kindiki guthurima waki wa tabarĩra ya Tumaini guthi gwa Kahĩa nginya gwa Kĩongo ta mĩeri 3 mĩthiru, rĩu tabarĩra ĩyo nĩ yambĩte kũrũgama kwa ihinda kumana na kĩrĩa mwene kandarathi ũyũ augĩte nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio na ĩkahotomia mũrutĩre wa wĩra. Barabara ĩno thaa ici nĩ ĩrũgamĩte na tũgĩthikĩrĩria contractor akĩrĩmu nĩ mbura nene, of which tũtirona mbura nene mũno ya kũgiria gwakwo, na uoya witũ nĩ rĩrĩ hihi ekoya gũkĩrĩmu atĩ nĩ mbura nene matinga maya marĩkia kuma haha tũgacoka tũmage tondũ nĩ tuonete ũguo gũgĩthiĩ ũguo kũndũ kũngĩ. Mũingĩ ugĩte barabara ĩyo nĩ ya bata mũno harĩo kuona nĩ ĩhũthĩkaga kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ nginya thoko-inĩ thĩinĩ na nja wa kaunti ya Nyandarua, na ũguo makĩenda mwene kandarathi ĩyo atigĩrĩre wĩra ũcio nĩ warĩka wona mbura ya cenia. Matarĩirie atĩ wona tabarĩra ĩyo yakinyanĩra nĩ ĩkũhingũra matũra matiganĩte na kũnyihia ngarama ya ũkui arĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũma arĩmi aingĩ gũthiĩ hathara kĩmera thutha wa kĩngĩ. Tũrĩmaga mbembe, gũkũ nĩ tũrĩmaga mboga, tũrĩmaga waru, rĩu ihinda rĩa kinya rĩa waru andũ no maumĩrithie na matinga gũkũ tondũ barabara ĩno rĩu ũngiura thaa ici ndĩngĩhota tabarĩra citiganĩte cia thirikari mwena ũcio. Tũnyitane na wĩtĩkio turauga rĩu Nyandarua nĩ ithuĩ tũgũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya na tũtikũrigia rĩngĩ. Sawa sawa, tũnyitanĩre thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩkamagwo ĩrĩa ĩcoku. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na rĩtume kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua tũcokererie nginya gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩgetha twambe tũikĩrie o hanini, no twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary.
Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, Barista Skills na Cruise Hospitality Training. Na reu Cascade Institute ina gikeno gya gutangathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni iria tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 Muri wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari, maumĩte gũtwara andũ saiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩ. Atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ, makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre, makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno, ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirigire nĩ kĩgĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe. Tuhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Bahari Homes, twĩ sawa. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently. Ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu. Together as One Micro Investment Limited, tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only. Na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri igana rĩmwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukoniye we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya gwako mucii kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere macani mendagio through the government, license iheanagwo through the government, family micii iragwo nigikuo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako. Aria cia karate tumenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ, tutikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria na tutikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ tondũ we nĩ mwana wa ngombo, onake agatuĩka ngombo. No kũmenyaga no agwĩtĩkĩra wĩra tondũ rĩu ngombo gũtirĩ hĩndĩ ĩyo ĩregaga. Mwendwa ndĩrenda gũkwĩra ĩna ũhoro mwega ũkwĩgiĩ. We nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio gĩa kũrĩji ĩrĩa ũrorĩtie. Ũrenda kũihũria na njĩra ĩno. Ũũ nĩguo kũihũria ithenya rĩu na nĩ rita rĩaku rĩa mbere.
Nitwacokereria mwiroreri ngunyite ogeni oringi nigetha tuingire ikereka-ini riri ngumenyithie maria mangi tukire namo na tugithi na mbere ni ati Chairman wa IEBC Erastus Ethekon nereire ya Kenya ati githurano gia 2027 nigigakorwo kiri na waragania akirira Kenya niguo ugathamaka oriri athiriti President William Ruto makiugite githurano giki nigigakorwo gigithiuria kwagirire. Ethekon aritie maya hindi ya gikaro na andiki a mohoro aria tugiritie wira wao mbere na hindi na thutha wa githurano. Gitonga wa Mbui ena uhoro makiria. Ona thengia wa atongoria aria manyitaga mbaru matina meri ma President William Ruto kwihura githuri na kuga ati President Ruto akahotana na njira ciothe iguru wa irebe-ini. Chairman wa IEBC Erastus Ethekon ahoretie atongoria ya Tagatawa akiuga njira ya kuingata kana gucokia mutongoria o wothe ikoragwo iri kuhetukira irebe-ini na kamiti ya IEBC igatigirira ni yakinyaniria wendi wa Kenya. 2027 I personally don't think they'll be stealing our votes. It's almost an impossibility. But if there are loopholes, please bring those point out to us so that we can seal the loopholes if there are any. So we are open to that. Kamiti no oho yugite ni kunyitanira na wabici ya munene wa watho guku bururi-ini niguo gutigirira watho wa kambeni cia kiuteti mwaka umwe mbere ya githurano ni wahetukio na gukinyanirio kinyi gwa kinyi. Those are highly regulated by law. Every step we have a vibrant media to check. When we've said check every step, that's the best way we can do. Oho IEBC yuritia Kenya kumahe kahinda riganu kuona no hindi maraingirira wabici-ini mebange niguo kwarira mubango mugima wa uria kamiti ino igakinyaniria githurano twerekeire. Access to accurate information at every stage of the electoral process is vital for building and sustaining public confidence. This is why the Commission is committed to working with the media. We are concerned by the growing wave of political intolerance. Political rallies are being disrupted by hired goons. Hate speech and inflammatory remarks are being normalized. Few perpetrators are held accountable. This climate threatens not only democracy but also journalist safety. Igoro wagu IEBC yugite ni kuheana tariki cia githurano kia njoko kuri icigo cia ubunge oro hamwe na wadi iria itari na arugamiriri niguo gutigirira a Kenya acio ni makinyaniria kioto kiao gia kiwatho bunge-ini itiganite. Handu-ini ha Inooro TV Jitagwo Gitonga wa Wambui. Ngatho Gitonga wa Wambui. Na tugithi na mbere ni ati indo cia mabilioni ma mbeca cia urigiti wa murimu wa COVID-19 ni cianyagirio thibitari-ini itiganite ni ruhonge rwa unyagia wa ndawa bururi-ini ni ruo KEMSA na gutire rithiti cionanitie thogora wa indo icio. Kamiti ya bunge ya uigithia wa muingi yumburanitie ati ni kwari na indo ingi cia mamilioni ma mbeca cianyagirio hindi iyo ona ihitukite matuku na makihithika. Ona gukiri uguo murugamiriri munene wa KEMSA Dr. Wako Ejesa ni atariirie ruhonge ruru akiuga imwe cia indo iria maguraga akigina kiu kiumaga ministry-ini ya ugima wa mwiri. Impact of COVID-19 was not anticipated and therefore the demand could not be ascertained. The commodities worth 3.2 million are items that were requested by facilities to be used before the expiry date. Health facilities occasionally order items that are short-dated if they are able to utilize them before expiry. In this regard, facilities requested for sodium hypochlorite solution. Also included in the list are items that do not expire, like conical tubes. See attached Appendix 15, sample of short-dated order requests. Thirdly, the personal protective equipment, PPE kits, amounting to 478,620,200 were received in 2020, but were not received in the system as soon as they were delivered because they did not have LPOs. The generation of LPOs took a longer time because of the EACC investigation that commenced immediately when these items were physically received.
ureke twambe tutigane na icio cia ruhonge rwa KEMSA twambe tuikirio hanini na twagicoka tukirio na mangi maingi tugukorwo tugikumenyithia. Ni urenda kugura mashini cia kurima, irio cia mahiu na indo cia urimi? Ni urenda gwakira nguku ciaku, wake cold rooms kana indo ingi ikonainie na urimi? Wina security ya logbook kana title deed, ni turakuhe ngombo gutwarithia urimi waku na mbere. Ngombo citu ciumaga na ihenya na tuthondekete ngombo ria cikuingirana na mabataro maku. Hura 0700 600 900 kana wandike SMS ina kiugo loan kuri 23083 o apply oreu. Progressive Credit, taking every step with you. Nera matagoni Central Bank of Kenya. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We muguri, wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya. Iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano. Sitiomaga ona singirara. Ne huthu na ciesama. Mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Migunda ndethiraga nigoro igiaga guku ni Kinamba Nyahururu kuria twakwenderia plot ya 1/8 acre na thogora wa 130. Na undu uria mwega ni ati inyuothe mwanagura guku Kinamba ni tukamuhe taito mweri 16 wa August na nirio ofeno igathira. Tugacoka twakuririkania kuria Nairutia twakwenderia 400, Nairobi nakuo kuria Joska twakwenderia 500 na no turire thimu 0701 82 82 82 tondu migunda ndethiraga nigoro igiaga. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagie na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Atiri wathio mona kufai. Iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie negatigwe rugamite. Ngai, ndiri ndeka. Onegeretwo iguru ni kagogo. Gikondoro giki ni kiriku? Giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga ite. Kai kuri angi. Na kiraturerwo goko na pocket spring. Pocket springs ni ile kona cio. Ndigo gikuonia. Ni ukoigwa pocket spring. Eti weyo. Ohotha kotha. Na miaka waigana igana. Mugwanja. Thimå nä 0716 335555 kana 0748 4868 29 na wagura ngondoro tugakurehera o gwaku mucii hatari marihi. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nige mugiuka no jigwe genete niru no ginya njuke igitikuga ati nguka haro ku no riu bate ureka ni undu wake asa tikindu gia bata wona gwakinya nigetio kia mundu ucio pesa cia wakiri wake nikuriha gwitwana rimwe tuciaragwo thyroid dia kurire wega twana tu tutigima tutigia kuraga wega. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Ngũnyitia ũgeni ũrĩ ingĩ mwĩroreri nĩgetha tũkorwo tũthiĩ na mbere na marĩa tũkĩrĩ namo gũkũ studio-inĩ cia Inoro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ bũrũri wĩ ihenya-inĩ rĩa ũrĩmi wa kĩmerera namba ya arĩmi ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩthiĩte ona mbere na kuongerereka kuona gũkinyĩria rĩu kwĩna arĩmi manjĩtie kũhĩmbĩria mũbango ũyũ na hĩndĩ ya mathomo kũrĩa anyiti itemi ngũrani rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũrĩmi ũtarĩ ndawa. Arĩmi morĩtie thirikari gũthiĩ ona mbere na kũhinga ndawa iria ingĩcũngĩrĩria mĩrimũ nĩguo Kenya makorwo na mĩtũrĩre mĩega. Ndeto iria arĩmi mahĩmbĩirie na njĩra nene. Boni Wathuku no ũkĩrĩ na riboti ĩno makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Gatũgũra wodi-inĩ ya Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwanyiti itemi ũrĩmi ũtarĩ na ũhũthĩri wa ndawa matabanĩtie kĩgomano na nĩguo gũthoma na gwetha kĩhonia kĩa ũrĩmi ũhũthĩri-inĩ wa ndawa na bataraitha itarĩ na kĩmĩko mĩgũnda-inĩ na kuona atĩ gũkinyĩria rĩu namba ya arĩmi arĩa marĩmaga ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Anyiti itemi makiuga atĩ ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera ũgũtwarithio na njĩra ya kũhe arĩmi mathomo hamwe na indo iria irabatarania na nĩguo gũkinyanĩria rĩtana rĩrĩ. Kũrĩma mũrata kũhũthĩra bataraitha Butere wakaniki batraisa nendona nĩ mwega tondu ndio ndu tena thumu na nĩ ũrahota gũkũria indo na njĩra njega. Tũmatũgũte maturutana arĩmi tukabera barime bata gũtũmĩra mafertilizer na mandawa maingi muno mara makũthũkira onto thaino mĩrimũ ĩra mingi ĩrĩtwa lifestyle diseases. So twĩtũgia kwĩra arĩmi betu wanwe gwitũ gũtũmĩra ndawa tutigatũmĩra ndawa nyingĩ muno bando twĩna trainings ingira tubarutanaga ta safe use of pesticides barabaringa ndawa tukabarira bwakara kũringa ndawa bwahakikisha bwena the protective gears. Kũringana na ũhũthĩri wa bataraitha hamwe na ndawa cia kũhuhĩra mĩmera nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ ta kansa na nĩkĩo matabanĩtie mathomo ma kaingĩ na kaingĩ. Organiki ĩrateithia nĩ ũndũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra bataraitha nĩ ũrathũkia tĩri nĩ ũndũ wa acidic na ningĩ indu icio irathondekwo twarĩa ta ndawa ĩhuhĩrĩte kaua na ĩgacoka ĩkahuhĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ĩgatũcukia mĩĩrĩ no twarĩma kĩorganically ĩyo nĩ bataraitha tũrethondekera na mahuti mama tũrĩmaga mũgũnda ta mahũa marĩa marũrũ. Ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera na ũnyitĩte itemi nene harĩ kũnyihia mahũthĩro ma mbeca mĩgũnda-inĩ, arĩmi makĩgunĩka na mathomo marĩa makoretwo marĩ ma ũguni mũnene kũrĩ o. Nĩgetha mũrĩmi ona akĩrĩmaga wakorwo ararĩma thamaki wakorwo ararĩma nyanya
akorwo ararima mbembe, akorwo ararima avocado, ciothe ndirararima agakorwo ena kundu angithie kwika ati gutwika empowered kimbeca tondu urimi wothe ni uinifuvaga mbeca. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gatũgũra Gĩcũgũ kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku, na rĩu tume kaunti-ini ya Kirinyaga tuteng'ere nginya kũrĩa kaunti-ini ya Murang'a kuria itemi-ini rĩa kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa kahũa nĩruo New KPCU nĩrwambĩkĩte mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arĩmi kũhanda kahũa ga kĩrĩu. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti itanyihĩire 30 iria arĩmi mekũheo mĩngũrwa ya kahũa ga kĩrĩu. Arĩmi aingĩ matũraga metungumanagia mĩgũnda-inĩ yao makĩrĩma kahũa karĩa gatamaheaga magetha maingĩ na macũngĩrĩrio wĩra wao gatuĩka wa tũhũ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata kahũa bũrũri-inĩ nĩruo New KPCU gũka na mũbango wa kũhe arĩmi mĩngũrwa ya kahũa. Tukauga nĩ twakena nĩguo thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩa gũteithia mũrĩmi tondũ rĩu magetha maitũ production itũ nĩ kuongerereka. Tondũ nĩrarora kahũa gaka ndĩrona nĩ rũirũ grafted. Thothaitĩ ya Gatagũa mwena wa Kĩharu nĩyo ya mbere kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa arĩmi ayo 1,000 o mũrĩmi amũkĩrĩte mĩngũrwa 30 ĩrĩa mahetwo matekũrĩhio. Kahũa gaka nĩ ga kĩrĩu na gatanyĩtwo gũkorwo na magetha maingĩ na oho gwĩtiria mĩrimũ ta ũrĩa Nahason Chege mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno aratarĩria. Mĩngũrwa ya twaheo thutha wa mĩaka 3 tondũ tũra expect kahũa kau nĩ tũgũkarũmĩrĩra nĩ tondũ twamera tũkũrũmĩra kahũa kau kinya mĩaka 2. Mwaka wa gatatũ tũra expect o kĩhũa kĩrĩa mũrĩmi athi kũhanda nĩ gĩkamũhe kilo 30 na kwoguo gĩthii gĩkĩ gitũ gĩa Gatagua harĩ kilo iria tũtuaga nĩ tũkongerera kilo ingĩ 400,000 kwoguo tũgakorwo tũgĩtua kilo 800,000 kuma harĩa tũrĩ na cingĩrĩhwo na igana nĩ kuonania tũgakorwo tũkĩongerera makĩria ma milioni 40 thĩinĩ wa iria tuonaga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Arĩmi aya morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire nĩguo mathiĩ na mbere gũteithĩka. Kana ithuĩ twĩ kĩama wona akorwo nĩ kahũa twendia kahũa ithuĩ nĩ ithuĩ endia tugakorwo twĩna baya tukago direct tukendia kahũa direct tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũbeti mbeca nyingĩ no rĩu ũhoro wa mburũka haha gatagatĩ-inĩ ucio nĩguo ũrehaga thĩna. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ mũru mũno nĩ gũtuĩkĩte atĩ kahũa atĩ nĩ gũgũtuĩka atĩ mũndũ nĩ arĩrĩhagwo na thimũ. Rĩu gũtuĩka kahũa nĩ gekũrĩhwo na thimũ nĩ kuonania rĩu nĩ society cioragwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatagũa Kĩharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na rĩu tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ mũthabara wa Safaricom M-Pesa sokoni nĩ ũrĩkĩtie kũhungura matũũra ma Mlolongo na Kajiado. Kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 18 ya umemerekia kana umemerekia mũkaru. Aikari mathiĩte na mbere na gũtugwo na iheo mama gũkũ makĩamũkagĩra motaro megiĩ ũigithia. Mary Wanjikũ Awanja arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũgithi wa M-Pesa sokoni ũmũthĩ nĩ wamũkĩrirwe na ngemi nyingĩ mwena wa Mlolongo kũrĩa ekari magĩre na kanya ga kwaranĩria na amemerekia kũthaka mĩthako kũrĩa ũrĩa wavotana nĩ agĩcaga ciringi 10,000 na ovo amwe gũtugwa na iveo. M-Pesa has brought convenience. We have agents all over the country. Businesses today are secure because they can use Lipa na M-Pesa to transact in their business. Matorare makitengela Isinya na Kajiado mbisa iraiweo kuria ekari magere na kanyaga gukungwira mugithi oyo wa M-Pesa sokoni. Kama ni shilingi 20 unapata 20 minutes. Mugithi oyo ni ukoretwo wikigucĩrĩrio kinene kwi akenya aria marakorwa makeyumiria na njira nene niguo kumenya maundu ngurani ma utungata wa M-Pesa. Ni mwana boda, mama mboga, unauza smokies, uko na hoteli yako na unapokea pesa pale kwenye pochi la biashara, make sure umepata taasi pochi loan, una dial star 334#. Mugithi oyo uthiũrũrũkĩte bũrũri-inĩ kwa thikũ 29 rĩu mũthenya wa rũciũ. Mugithi oyo ũgakũra mĩena ya Kayole, Mwiki na Githurai kũrĩa ũgakũra ũgĩkũngũĩra mĩaka 18 ya utungata wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Hasa upande wa pochi ya biashara tumewezesha kufanya vitu mingi kulingana na pochi ya biashara, ina separate upande wa pesa ya biashara na ile pesa yako. Ngĩribotera Inooro TV mbĩtagwa Mary Wanjikũ Awanja.
nä ngatho mä rä wa njiko wa wanja na tå gä thiä na mbere nä atä må tuthuko wa må rimå wa Kala-Azar no å rathiä na mbere kwagagia aikari icigo-inä ngårani cia Kajiado ya ithũĩro. Må rimå å yå å raumana na kå rå må nä ngi må themba wa Sandfly na kå rerĩkana arĩa mahutä tio må no nä ciana cia gatagatä ka mä aka 9 na 11. Mwerũ wa Njũgũna arĩ na å horo we makĩria. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnini wa Oletepesi Kajiado ya ithũĩro, James Kayau nĩ akinyĩtie gwetha ũrigitani wa mwana wake wa mĩaka 10 ũrĩa ũrwarĩte mũrimũ ũyũ wa Kala-Azar. Mwana ũyũ nĩ ũmwe wa ciana nyingĩ iria ikinyĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Hiyo nini imetoka, tulikuwa tunadhani ni kitu tu kama kakidonta. So tukajaribu kuiona, tukaiona inaizidi tu kuwa kidonta. Sasa tukaleta usi, tukakuja kuambiwa ni Kala-Azar. Kuna dunga sindano mbili, anaona mabadiliko. Kijana yangu anaenda na kula pesa naenda hospitali nyingine ya private na kula pesa mingi karibu 50. Hakuna msaidizi. Mũrimũ ũyũ ũrerĩkana ũragũmĩra twana tũrĩa tũthiaga kũrĩithia rũũru-inĩ. Ũthuthuria kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ wonanĩtie atĩ kuma mweri wa Januari mwaka-inĩ ũyũ kwandĩkithĩtio andũ 150 arĩa makinyĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrerĩkana ũratamba na gĩkĩro. We have these cases of leishmaniasis. They are really upcoming in the facility and in the area around. Leishmaniasis is caused by the Leishmania parasite transmitted by the sandfly. For last month, July, we saw around 15 patients for both the visceral and the cutaneous leishmaniasis. And for the whole year, since January to date, we have around 150 patients. County, we only have it in Kajiado West, especially Magadi Ward, part of Kiakonyokia Ward, the West Ward, Mosiro Ward, and part of Lodoklani Ward. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kajiado rugĩte no rũrathiĩ na mbere na kwenjera ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ na gũtarĩria mũingĩ njĩra cia gwĩthemana naguo. And of course, this disease, if not treated, it will eventually lead to death. Otherwise, treatment is free here in Oltepesi. We do treatment at Oltepesi Health Center, Ewaso Health Center, and Kajiado Referral Hospital. So I would like to encourage our people to seek treatment when there are any lesions or when there are some wounds within their bodies, to come and get identified, because if Kala-Azar is not treated, it is dangerous, it kills. Mũrimũ ũyũ wa Kala-Azar umanaga na kũrũmwo nĩ ngi mũthemba wa sandfly ĩrĩa ĩrehaga ironda harĩa harũmwo mwĩrĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njũgũna. nä ngatho mwĩroreri no tũgĩthiĩte na mbere gũtwarana nawe na makĩria tũgĩkũmenyithagia marĩa tũkĩrĩ namo na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ timu ya airĩtu wa thĩ wa mĩaka 20 mathako-inĩ wa volleyball nĩ mandĩkithĩtie ũhotani wao wa kerĩ mbĩtĩka-inĩ cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Cameroon. Ngucanio ĩno ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ magĩtoria Uganda na seti 3-0. Athaki aya moima na ihinda ihũthũ makĩmatha ũtorania ũtarĩ wa kwĩgũmĩra. Ũhotani ũyũ ũgĩũka thutha wa kwambũrwo hwaĩ nĩ Cameroon na seti 3-1. Surely give space. Dibleting with a serve. Cameroon. No, that wasn't really well set up. Attention à Idachi. Idachi, yes, survived. Par le Cameroun. The Cameroon keep the one. Oh la la, poor setting. Oh my God, 24-24. Tũgĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ nyabara wa timu ya Harambee Stars rĩu arenda a Kenya kwaya gũkorwo marĩ na matanya manene na timu ya Harambee Stars no ĩndĩ metĩkĩre thabarĩ ya kwambatĩra ikĩro cia ũthaki gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mbere ya ngucanio yake ya kerĩ rũciũ agĩtũngana na timu ya Angola kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Angola ngucanio ya mbere mahotirwo na bao 2-0 nĩ Morocco, na Harambee Stars makĩanũra DR Congo na bao 1-0 kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kasarani.
I think the players that we have, what we see in training, there's progress and there's hope that we will one day see a few clinical good strikers in the making, but it's their first major international tournament, so please don't set your expectations very high. Just enjoy what these boys are doing at the moment, because it's the first time for them ever playing in such a high-pressured moment, in such a tournament. So if we don't have strengths playing on the wing, so I'm not going to force the team to play to the wing, because it's not our strength. Our strength is to be compact. Our strength is to be unified. Our strength is to be hard to beat. Sometimes 1-0 wins you the game as much as a 10-0 wins you the game. We respect everyone, but we don't fear anyone. So we are ready for the challenge tomorrow. We know it's a big task. Whatever happened in Kosafa happened, but tomorrow we are ready for them. No tugithiete wega na riboti yo igie Harambee Stars ona twakirwo tutigakorwo ona matanya manene tugakimiriria uhotani. Riboti yo niwe gwitikirira gaturumo ka mohoro maitu ma Inoro hwaini tucemanie ringi ciarikia kwihanda Inoro thaa 3 na tugwikorwo na ndereti igimaidie na murimu uyu uragitherema wa mpox. Turore kuria umite kihonia niki na hihi mundu angihota kwithema atia. Ani ingigutigaritwa riakwa ni ikuwa wa Boci na mothereri na njira ya ciko aito Tracy Wairimu ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri na riothe mateithiriria gutigirira tabarire no ni yakinya matongoretio ani mundu gugitwo Regina na Todities ndirakimenya ni mwabanga maundu maya na riothe mukiuma na thiini wa mwena ucio ngi tuonani cie hada thaa 3 ndugathiore mitambo.